Mwireri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa korwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha tukoragwo tugikungwira andu aria mekite maundu ngurani ti undu wao no ni undu wa kugacirithia muturire wa Mugikuyu na muturire wa Mukenya niguo gutigirira na miturire itu nayo ni yagacira. Muthenya wa muthi tukorwo tukinyitanira na ithaga ria mwanya. Nyumba ya Gikuyu na Mumbi ni ndathime na tuko tukinyitanira na ndagitari engineer David Muthoga agitutariria horo mwigie na thabari yake. Ngatho cia mwanya muno niwe muikariri giti wa ihinda riri wa bodi ya KMTC na ni muthuri wa kiama na ni muthuri wa Gikuyu. Karibu sana kwa Kameme TV. Ndegio muno. Na hii no wambiriria na gututariria engineer ndagitari David Muthoga no na Ugikuyu. Nie njitagwo Kirethi wa Muthoga. Muithie geni wa baria Ngai na ndi Mugikuyu wa warikaria Mwangi ngaciarwo ni Maina githakuni kia Njeri na ha wira utungati wa bururi ngoragwo ndi acting chairman wa Kenya Medical Training College na ngoragwo ndi chairman wa Nyeri High School na kahinda gaka ni ndacagurirwo ni ruriri rwa Gikuyu kia Nyeri ndi chairman wa ruriri wa Gikuyu Council of Elders. Na ngatho cia mwanya muno ni tugucokeria tumenye uhoro ugi iturwa icio ikoretwo nyitirire thiini wa ruriri na kiama gia athuri undu umwe na thiini wa bururi. No hi tugicoka thutha hanini hi no twende kumenya ndagitari akuriire ku na unini waku wahanaga atia. Ndaciairwo kundu gwetagwo Thaya thiini wa Nyeri na ngicoka ngithama hau ndatuika mundu mugima ngigura mugunda wakwa thiini wa Nyeri town na ndaikaikara na ndakura gicoka ngigura mugunda ngithugukia ugundwa michiri ndwanyira ndwathugukia no ndacaitwo Thaya. Unini wahanaga atia githomo wathomirie atia? Ndathomaga Njiri High School na ndathia maguru kuma Thaya guthie Njiri kwa ciringi 5 thukuru cia tigiti. Cia tigiti ndaga ciringi 5 cia tigiti ngathie maguru ndathie thukuru ngera na kera mena mbeca tigiti makuwe ithanduku riakwa ria mbao ngakirira hau ngathira kangima ngakirira haria cinga ngakinya gwitũ Mahiga na kwa na thina mwingi muno no Ngai ni mwega tondu riu umuthi thina ni wathirire na Ngai ni atuhire kia twamuhoyaga uguo ndiki complain. Thina no hana ta wathira no ndunathira o rimwe. Hi wira waku wa mbere wari uriku? Ndarĩkia university ndacokire ngambiria biacara ya gwaka immediate ndiandikirwo handu. Ndiri wariho mucara? Ndarĩho mucara. Mucara mbere ndarĩhirwo ndi muthuri mukuru tondu ndambirie biacara 1978 ngĩregister kambuni yakwa ya mĩako ĩtagwo Kirethi Construction Company ngĩgĩaka mĩaka mĩingĩ muno ndiraritaaya kindu miaka 12 mithiru nikunoga ni gugiaka muno na ndagĩakite mĩako mĩingĩ Kenya ng'ima na kĩrĩa ndacaragia ni mbeca na ngĩciria Ngai ni ahe mbeca iria ndĩrabataraga tondu mwaka batara thĩ yothe as long as ndina gĩa kũrĩa na ndina shati ĩmwe na ndina mũgũtho ũmwe na ndina roof on my head utongo ũcio ũngĩ wothe vanity of vanities ngĩritaya na ngĩgũra mũgũnda thubukia former governor wa Nakuru Kinuthia wa Mbogua ayoka akidiscover kuo na akihe wira wa economic advisor hau niho ndambirwo ndandikirwo wira wa mbere akiruta wira wa advising economics miaka 5 kinya rĩrĩa twakirwo ni kura itina igana citũ tuinuke no Ngai ni mwega. The year 2013 Mugathe Kibaki ni atigite appoint vice chairman wa Kenya Medical Training College na miaka yakwa yathira Mugathe Uhuru Kenyatta oka akijokia kuothio na mbere na gĩtĩ na rĩu rĩrĩa professor ũrĩa chairman wakwa professor Karoki aragĩthire siasa-inĩ rĩu kuma hĩndĩ mweri wa 5 ni nyitĩrĩire KMTC rĩu kinya hau na ndakĩũririe president confirm tondu have been acting miaka mĩingĩ na riu ni ndaigona no ndwarithie wega we no hoti na mayo no hoti na mayo ma gutwarithia thukuru iyo thukuru ya KMTC na macukuru 67 as we are talking na tukimia yari na thukuru 48 macio mothe maria tu expandite ndu woteithio ria thirikari ya Uhuru ituteithĩtie na gutuhe mbeca na gutuhe mwerekeo
na ithuĩ tũgagĩtongoria bodi itũ na tũka-expand thukuru icio to that level. Nĩ tũgũcokereria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa KMTC na ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩngĩoneka ho ĩngĩguna mũingĩ wa bũrũri na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. No reke tũcokereria haha, we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kwa ihinda rĩrĩ wa kĩama gĩa athuri gĩa kuma gĩcigo kĩa Nyĩrĩ. Hihi wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Wĩigĩrĩrĩku ũrĩa ũhetwo nĩ ũrĩkũ? Wĩigĩrĩrĩku wakwa ta chairman wa Kikuyu Council of Elders nĩ gũtongoria rũrĩrĩ rwa Nyĩrĩ kuma harĩ mathĩna marĩa menamo kinya kũrĩa twenda gũthiĩ. Wa mbere kabere kau kwena mathĩna maingĩ mũno Nyĩrĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo kabere kau arĩ ho engineer ũrĩa former MP wa Mathĩra nĩ ena kĩama hingũrĩte kĩa Central Kenya, atongoria gatagatĩ gĩa bũrũri, na kĩama kĩu kuma rĩrĩa kiumire hau nĩ gĩathire gĩkĩhorerekera kahora, na rĩu niĩ ndĩrahoya Ngai andeithie nĩguo athuri a Nyĩrĩ manjũrĩtie makanjĩra no maka unite chairman arĩa angĩ othe a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa guothe marĩ twarie mũgambo ũmwe ũrĩa engineer Maina endaga. Rĩu na ithuĩ tũnyite twarie mũgambo ũmwe nĩgetha atete itũ rĩ tũma guide tũmere kũrĩa tũgũthiĩ na tũmonie njĩra tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe na twarie mũgambo ũmwe nĩgetha mũthenya ũrĩa Uhuru wa Kenyatta agatũtiga rĩ tũtigatigwo tũrĩ barabara tũgĩthiũrũrũka, atũtige twena direction na tuonetie na tũmenyete kũrĩa tũrarora, nĩgetha ithuĩ kĩrĩa tũgĩkorwo twĩna kĩo rĩ tũhote kũ negotiate na mũndũ ũrĩa tũkahe wĩra ũcio na ithuĩ tũgae indo citũ. Nĩ maũndũ marĩkũ maragũcinacina ngoro marĩa we ũrauga kwa ihinda rĩrĩa Ngai ekũhe gũkorwo ndĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩa athuri mwena wa Nyĩrĩ ma nĩ mũingĩ enda ngaririkanago ndahingiri? Wa mbere ũteti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Central Province nĩ ũteti wĩna division nyingĩ mũno. Nĩ ũteti wa gũkorwo na gĩtĩ kĩmwe kĩa gavana kĩroragwo nĩ andũ 10, gĩtĩ kĩa MP kĩroragwo nĩ andũ 20. Andũ acio makambĩrĩria kũheana mbeca na mbeca nyingĩ mũno, magĩtanga mbeca nyingĩ, na mũndũ acoka aheo gĩtĩ kĩu rĩ agacoka agacokera mbeca tondũ makagĩcirika kũrĩa ahũthĩrire, na ũguo akaga mathaa ma rũrĩrĩ na akaga mabata ma maũndũ marĩa erĩire andũ mahingio. No korwo Kikuyu Council of Elders nĩ heo gĩtĩo rĩ ithuĩ no tũkahota kuorota mũndũ ũrĩa tũreciria niwe ũgũtongoria bũrũri harĩa atongoreria, na ndakũbatara gũitanga mbeca ciake na tũmũhe commitment atĩ nĩ ithuĩ twamuhe wĩra na mũico wa mĩaka 5 rĩ agĩũka tũhoya tũkamũria atĩrĩrĩ, can you account for what you have done for us? Tondũ twakũheire wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ingĩenda gũcokeria Mũgathe Kenyatta ngatho nĩ ciaguo nĩ tondũ nĩ augire andũ othe athuri a mĩaka 70 maheo kandi cia NHIF na nĩ aramahe mbeca ta ngiri 3 mweri cia andũ arĩa akũrũ. Ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno, na sisi kama serikali tumeamua ya kwamba tuwataka baada ya miaka hii 5 kusikue Mkenya hata moja ambaye hatakuwa na bima, na ndio mtu anaweza kwenda hospitali na kutibiwa na kutoka bila malipo. Nĩ wakorwo wauga ũhoro wa kwenda gũkorwo mũgĩkinya handũ atĩ gũgĩkinya nĩ hĩndĩ yo gwetha iturwa cia ũtongoria gũkerĩkana nĩ twauga ũyũ na ũyũ na ũyũ. Nĩ tuonete kũrĩa kũngĩ kũndũ ta North Eastern, tũkona mĩena ta ya Pokot, no ngĩthiĩ Rift Valley icigo-inĩ imwe cia Kalenjin, athuri nĩo maugaga meuge mũnene kũrĩ ateti. No ngĩũka Central ndiũĩ nĩ ũndũ wa kĩ ateti marĩ uge mũnene mũno matitambũraga na athuri maria. Nĩ ũkũigua mũteti nĩ auga na ateanĩria mĩario ya athuri na ũhoro ũcio wathiĩ. Nĩ kuona ta tũgũkinya hau ta Central? Nĩ tũgũkinya handũ hau kĩrĩa tũrekĩte kabere kau mũndũ arang'agĩra maũndũ make, mũndũ athiaga gũthũkũmĩra ciana ciake. No rĩu tũmenyete rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ tũgĩa kwaria mũgambo mũtarũrĩrĩ rĩ tũtikithie kũraihu na tũĩ ũguo, na no makana ithuĩ tũgerie gũtuĩka relevant harĩ rũrĩrĩ nĩgetha nao haya acio makinyĩte nao. Ona ũngĩthiĩ mũta Mĩrũ kũrĩ na njũri njake, Mombatha nĩ kũrĩ andũ akuo, kũrĩ metagwo Kaya me kũrĩa Kĩanda, ũngĩthiĩ kũndũ ta North Eastern nĩ mekuo, Jaluo nĩ marĩ andũ ao arĩa maugaga, na ithuĩ no makatũkinya handũ hau na niho tũrorete na tũtiaraihu mũno. Nĩ tũkũiguithia ateti aitũ mareke tũmathurĩre andũ arĩa makũtongoria bũrũri, na tũiguithie andũ aitũ matige kwananga mbeca. Andũ mbeca mananga mbeca nyingĩ mũno kinya matigwo marĩ athĩni, na mũndũ acoke apirwo akahaũrwo baini ya milioni 10 kinya akendie ng'ombe ciake na ngũkũ ciake. Andũ a mahathara icio othe rĩ kaba athuri a Gĩkũyũ magaikara thĩ makorota mũndũ ũrĩa marona nĩwe mwagĩrĩru gĩtĩ gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũteo. Andũ othe nĩ aitũ na matongorie, na ithuĩ ta athuri rĩ
tumatongorie tumere kira turenda as a nation as a ruriri tumere turenda kena hari thirikari mathi matwethere maya mothe magigatuika magukinyanira kurabatara andu othe manyitithanio na makiria ciama cia thuri kuri guothe ire ni hari Kikuyu Council of Elders na ni hari kiama hihi hari no nyitanirio koragwo ho niguo gutigirira hihi ni kwambo iburi rimwe ria rigukunika nyumba ya Gikuyu na Mumbi utantuka memba wa mukinyaniri wa kiama kia Kikuyu Council of Elders ni wega uko mundu ari wa kiama ira wakio ni gutuonia maundu maitu ma ruriri rwa Gikuyu miturire itu na mitugo itu kiama kia Kikuyu Council of Elders ri kinyitaga kinya atimia na youth na athuri unlike kiama kia gihoro athuri atheri ni kihone uhoro wa thingira machira mothe mathikirwo cithingira ni hau niho athuri magaidagira ruriri no kiama kia Kikuyu Council of Elders ni kihota guthikiria ciana igathikiria mutimia igathikiria muthuri na ruriri twa muthuri ruriri no andu othe no ndungiamba gutuika mundu wa gutongoria ruriri utambire gutuika muthuri wa kiama ni getho menye mitugo yaku no menye boundaries yaku no menye hota gikinya na hali ugikinya ndugitongoria umite na nja omba ume nyumba na kuma nyumba no mbagutuke muthuri wa kiama rute mburi cia athuri na tukagona thire wa athuri na tutikona haro na kiama athuri ya kiama kia Kikuyu Council of Elders thina wa Central Province thina wa kahwa ni muingi muno twale makahwa tutiona mbeca itu twina macha twale ma ukaigua ginya bonus ukuri andu mari una cigithate areke makauna 50 maundu macio mothe marafekitire uriri kiama ri gitingeria maundu macio ma machani gitingeri horo iria no kiama gia Kikuyu Council of Elders ri kinugwira wakio kwaria maundu ma economic maro wa githomo taruo muthi uyu ri andu marikia 37 makarikia form 4 makaguru nduthi gutie thina muru tocio hari ruriri na no nyende kwira andu aitu othe athuri na atimia uhoro cio akunda ciana citu nduthi atire mwana ni agimaha ati na mugode athia gathukome mbeca ciake wa mwira athia agakue ukio athikwo ukio muthike tondu muda mwana ucio aona ngiri imwe hwaini agathia akanywa njohi mwana ucio athia agona authia unikanga maguru mwana kio chokole arithie na bene na mbeca muko ni athira riu ucio kire gwika no kaburi gucaria ni githokio muthike thirikari na mbeca nyingi muno cia guthomithia ciana no mwana ngirihirwo githomo ari kiwiki biguru mwana no ahirwo githomo ekirathi-ini ugu ingiuria andu a ruriri rutu othe mwana ona anyita ndini atige kurengerwo nduthi atige kunengerwo mitumba ciamania andu aitu maugaga atiriri ona wathoma urathoma ugetha ciringi koguo angiko ni kuonekana ihenya ri hatie bata gugite miaka igana no ugetha ciringi ukiri ugathie gwetha acha ciringi ndingitho ni mundu mukigu mutai muthomu ri ndagetha ciringi ndigikinyanira mwega wa mundu muthomu ni ati ona ngetha mbeca na akota kubanga mbeca ciake umuthi ni mbeca ndina cio ciakwa ni irabangite tondu muthomu na nikio riu ni ndi haha nikio ndi chairman nikio ndogorete mathukuru macio mothe na andu mathomete hothe ri ona githia thukuma ya guthukuma ri ndagithi kunya njohi kiareci ri ndagithi kwa nduthi tau ni ndinga nduthi gathukuma ati mungetho gua gi andu ngiri mundu mugi riu gakiuga atiriri ki andu mahuthire mbeca cia thirikari atoete nigetha andu aitu magunike ruri no nugunike na thirikari na mbeca cia thirikari ino cienegire thukuru cienegire guthoma ri gutiri mbeca cia thirikari makahuthira na andu ringi ciothe angoni kambaka ni karijini kana jaru kana ari angi othe matwa cia thukuru ni maheo mbeca help ithu cia citu muthi ungithie gutiri ciana irathoma ungithie graduation ni muthi na tutaria thadirwa na graduation ya KMTC wathikisha na ile irathomwo ciothe ni cia andu iringi ciana ikoni cio ciana tatu ndikathate ukadigwo ciana citu ri pei kaumirira ku twana mana giruduthi makinengero mitumba makendia iratu makendia indo mekirage indo haha indo cia mokomora indo guku tauni nio mahuraga ngari ciene kibaru no nduri cigitekaga uguo ugakiuria na ithuiri tugacoka kumirira ku one day miaka ta magana me tugathoma Gikuyu kwari andu metagwa Gikuyu na ni mathirire mari andu handu wake no yo ndugatuteithia tondu ni twagire kuthoma tugiakuta wira na njanja tukuta wira wa moko tugiakuta wira wa akiri umuthi kira kirateithia mundu bururi umuthi ni akiri ciamandire twambe twikirie hanini no ni tugucokereria tumurike maundu mangi ungiririkana miaka ya hau kabere njuita mathioya na gura na iria ingi ciaikurukagia njogu ni uria ciakoragwo na miiyuro no muthenya wa umuthi ona kamugogo kanini gatingioneka rui tondu njui ni ciahuire kumana na uthukangia wa maria maturigiceirie hihi ni atia kiama gia Kikuyu Council of Elders kireka gutigira hihi ni mwathaitira maria maturigiceirie ni undu wa njiarwa citu cia rucio kana ni andu matuike a kuheagwo irio na ni matire matuika a kuheo irio muri wa Kameme TV tukwamba guiki
makiria o hanini tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa mothe turi na chairman wa Kikuyu Council of Elders kuma gicigo gia Nyeri na niwe engineer Ndagitari David Muthoga na kugo ndugatege turi mutambo ni turacokereria ikereka ria keri na mangi maingi.